Mani kadegita go Johnny ri. Johnny ri muthe wa watu kasabali na ti sawa wati uguo ngiri uguo Joseph preparatory ri ngenda guthondekwo mwene vision iri ari nayo ri enda gumithomithia na curriculum iri ya America etagwo IGCSE enda gumithomithia uguo riu kwina upper senior na lower na uguo riu ri baba John ri akio wira ake senior fundi akiuga atiriri nake niguo acokie guoko ri gutwara ciana ku igathome international by the way etagwo Jose International Preparatory ena kaundu gwe ya thogothanitio riu wi mani mwene Jose ri mwene riu uniform ciao ri ni ciamenyekaga to gutia uniform ya hanaga teo rimuru riu kwe kaundu mathukuru mathia uniform kani kuhana kanyatha ukaigua atiri ino neno ni ihanaine tiga fulana no nayo fulana eno ihana yaria uguo na weri shati na kanyatha ni ihanaine marare kana na fulana tondu ihana yaria igire matuko mautu ngenia ri kana iria citahotire guthie ngenia ri ciathire thukuru ingi riu tondu rio kuyo ndigukwira no mugutho ri na shati ri ihana cia ngenia o tiga fulana na weka hana ya fulana ya hana ya kamere thukuru imari ijola igire kagonyeri iyo twathomaga na kaki shati cia kaki na durari cia kaki na fulana ya green guru kauti kega na kari kijani kibichi acha dunia atwikire bodi ngine kinene ha ni yumo methukagia na ogao sire makora kuona dress ya green na blouse ya yellow aya riu niguo kamere thukahana mami magithoma kuo na yo kurege ari awa ito muri mani shati ciao ciari cia yellow boys riu cia tumwo makahana tario ene ngao cia yu riu ndito tutionete ri indore ihe cia tumago kurehe marua ingire head leta ciana yo irehe twaga atiri ngai ine to ire tu twina ibadi regule kioneki kia mwene Jose ri ni giacokire gikihotoma kionekina ni okay ito murume nake mirumo na kiri mirumo no ameingi riu baba John John ri kinyatha witikie ni thukuru wale bariri kia white kinyatha kia white kia na kiremba we kinyatha na nikahi na kafura na gatune red riu ni red na white kala na kaundu kau kala batalo green gatuike bururi gatuike bururi kana plate gahana gakari ka nyama riu mwene kioneki kia hwari uyu ri ciana gikibindo atware ku cia tutigite ko kamera ithu twikindu 4 zigicoka twi 6 na Jose ri gutiaragio gikuyu gitwaragia githai tia problem ibuona secondary ri tiga ni Mr Kangethe na dio ya toire ku tiga ni Mr Kangethe woka gutuma twarie githungu twi secondary ri ai ithu twanurete inoro nginya bo muthiri ane twagomire maita mere aya ni kuringerio thiomi turomie ro thiomi ruito rwanduire
Wairimu ule wabite guka mbere gututigithia Gikuyu ri etagwo Mr. wa Mugunda au meta one of the best schools ayuga akiwetu gutiga kwaria Gikuyu na hari handu twathiana hari akona-ini mwena uria wari ri wakwa wa kurora na kianda hari handu twathiana uguo na twendaga guikara hau tondu ngao citiokaga nigetha wona gwakwa uguo kiura ri tondu hari na canopy uguo ri andu utindo githiro ino kumatua hau rugiri-ini agiuka akiuga hau ni out of bound akiuga uti kwaria hindi ingi inoro ai twambia kumuhura na mahiga mena tukui ari uregani tukui niwe wari gate man no ari koratero ihiga riu tiwe riathiite hari we tukui ogone tunyamane kamukua tuhu Uyari ai akiona ni aguthirira ku ukiagithie riu ni twareheirwo Mr. Kang'ethe ukiari muthuri na nuthu na ninyenda kumenya kuria tuire Kang'ethe ari muthuri wari mukura kuruwe tondu nako ni umire cukuru itu agithie cukuru ingi guciathire kuritaya ari muthuri akuroraga uguo na ndakuhurite ukora ni maitho ndue hana baba wanyu igua kuroraga uguo niwe watunineire Gikuyu na atunineire kahora twagomirio rita rimwe tugitemenga marigu igwa ki tukiria cukari tugithi kwa dio kumucuka cuka mwarimu ego cuka principal wathire nginya kwa dio thaya mani twathi tukihoithio ni kiramba ari muno kunari muge muno kiramba agituhoithia na agikumithia roho ucio mani akugomaga na tukiuga tukiaria riu mtathuri mithe mani riu andu akugoma ringi mithe tucokei thukuru tuthi tuikare oku riu twetikira fatari Gikuyu kiherio kahora ogitikeherio ugu marenda gutwereria tondu communication ni yathuka Adere ayaragia na thiomi atwiraga ona nyongi ni gimaraga nona ningi ndigituagwo iria o uguo abana ni reka gwethio kahora ikinyihagirio tugikirikanira uguo kiumara guthaya tukiambata tugithio thukuru u tugithina tukiingira irathi no wari principal ucio Kang'ethe acuthiriria ri akiona twahota gukona kiundu turabanga ta gia gucina thukuru of which tutiari na uru akiona twahota gucina thukuru agicoka uthaya agithia giuka na GSU tutari tuona kuingia twathondekirwo meni awotige ni tondu kuria Shesheni hakuhe nawe.